Atekuheana gitumi gugituika aratindikiririo nginyagia aratiga wira ucio kuona ni muthiriti uria urari munini wa president Rigathi Gachagua ni umwe wa maseneta aria marugamire na Gachagua riria ahaguragwo thiini wa Senate. Kuratuika kweherio gwa Kinyua ni ikinya ria mbere ria kweheria atongoria aria othe marugamire na Gachagua kuma ituro-ini icio utongoria-ini wa kamiti cia bunge. That pursuant to the provisions of Article 127C(1) of the Constitution, the Senate approves the nomination of Senator Wahome Wamatinga, MP, for the appointment to the Parliamentary Service Commission to fill the vacancy occasioned by the resignation of Senator John Nderitu Kinyua. Mr. Speaker, this is a very, very straightforward matter. We had already canvassed who our representatives are in PSC. And given that one of our colleagues has resigned from this position, we are requesting the House to simply replace him with Senator Wahome Wamatinga. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Next order. Narere abunge aria marugamire na munini wa president Muhagure Rigathi wa Gachagua manjiriire gutindikwo bunge-ini makiendo meyeherie kana meherio kamiti-ini cia bunge iria mari. Mubunge wa Kibibiri Wanjiku Muhia augite ni haririe gutigithio wira ta muikariri giti wa kamiti ya maundu ma bunge ya Afrika ya Irathiro bunge-ini. Wanjiku uria warugamire na Gachagua akihagurwo ni bunge na nginyagia kumumiriria igoti-ini riria ahandire cira noria waritie cikaro-ini cia bunge. Akenyita ugeni a bunge aria marathie gicua-ini macindano-ini ma mathako ma bunge cia Afrika augite kwahotekeka uyu niguo wira wake wa muthia kamiti-ini iyo ya bunge. Yes, Moya. Honorable Speaker, Mheshimiwa Speaker, vile Mama Zamzam amewaeleza wabunge, anawakaribisha kule Mombasa, na mimi kama mwenyekiti wa mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nataka kuwaeleza wabunge wenzangu wajitolee kwenda kule Mombasa, washiriki na wabunge, na wajue kule tuna wabunge kutoka bunge 8 tukiwa pamoja na bunge ya Somali. Hata hivyo, Mheshimiwa Speaker, namuona majority leader anacheka kwa sababu nimesema ni mwenyekiti. Hata kama nitasema mimi ni mwenyekiti kwa wakati huu, nataka kusema niko mwenyekiti kwa wakati huu. Kabla sijatolewa, nachukua nafasi kuwakaribisha ili waweze kuona. Na kwa kizungu, Bwana Speaker, tunasema katika jumuiya tunashirikiana kwa kudeepen na widen the integration. Andu eri ni makuite na angi eri makahonoka ciarera thutha wa irima riria marenjaga mahiga magoro kumomoka mwena wa Nandwat Turkana ya Rugongo. Aikari maugite aria marenjaga irima riri rirakinyitie futi 200 riria riramomokire na kuraga eri acio hau na angi maratigwo na nguraro njuru. Komishona wa gicigo giki gia Turkana Julius Kavita agikira horo yo mukonde augite mihango ya wenji wa mahiga magoro gicigo-ini giki ni rugamitio riri aria maraguraririo uru maramukira urigiti. Miri aria marakuire igitwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Lodwar. Sasa tumeokoa watu 3 jana wakaletwa hapa Lodwar hospitali. Tukabaki jana watu 3 tena, tukapata 2 wamekufa. Mmoja simeshikwa na hizo mamawe. Tukangana na huyu mmoja mpaka jana saa 6 ya usiku. Akabaki tu hivyo. Tukatoa, lakini mamao sikakatalia mkono yake. Tukaamua hii mkono kukata, imeshabaki huko. Huyo mtu ako saisi hapa hospitali hapa. Sasa sisi tulikuwa kwa ile side nyingine tena kando ya mguu hivi, tulikuwa na chimba za goli. Sasa katufunike kajigawa mara 2 hivi. Ikanifungia mimi kando na ikafungia mwenzangu tena ikafungia kando, ikamfunika, ikatoa hii mguu ikamleta huko mbele na mkono. Sasa akakaa hivi kama nadhani mbuzi imefungwa. Mtoto wangu ndio huyo amekatwa mkono. Sasa hata mimi nilifikua ripoti, ilikuwa nyumbani. Ilikuwa ataki aende huko. Pili alisema, baba hata mimi wache niende nijaribu bahati yangu.
Kirindi kinene kia andu mari na wathe ngurani kaunti-ini ya Nyandarua nikiyumiritie mihang'o-ini ya kwandikithio na guthurimwo thibitari-ini munene wa JM Kariuki. Ino ni mihang'o itanyitwo guteithiriria andu aya kugunika na motungata matiganite maria maheanagwo ni thirikari na maheo mweke wa gutariria moritu mao toria mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Peter Mwangi aratariria. Ino ni mibango itabaririirwo ni kanju ya kurumburia andu mari na mawathe na itanya ria kumatithia gukinyira motungata matiganite ma bata. Turehe andu aria mena mawathe kuma sembali ta Nyandarua ng'ima na tukumarehete nigetha moke meko assessment aria mena wathe wa maguru aria mena wa mawathe mothe nigetha bahota guteithiririo maheo cash transfer makahota kuheo kindu ni thirikari. Tukita twina mirimo mwanya andu mena mathina mwanya tondu kwina andu mena disability mwanya na andu othe ni maraheo indo o iria mundu andu marabatara kuri andu mena nginya mental health na ono maratungatirwo. Bishene ratuonia atiriri kuri andu aingi muno mena bata marenda gutangikirwo na tuona ona ni wega hindi ingi matikanoke guku tuthondeke kindu gitagwo outreach tumakore kuria mari. Muingi uyu kuma icigo cia ubunge cia Oljororok na Olkarau ni ugathiririe itacukia riri makiuga aingi ao matihotaga kugunika ta andu aria angi. Ciana iria ciothe ciena mawathe ciumirio ireho ciiko assessment nigetha na thirikari ihote gukorwo na data itu tukoragwo turiigana andu aria mena mawathe nigetha kungikiuma kaundu kangiteithia mundu ina mawathe agakorwo ni araqualify tondu already thirikari niyo yari kuo. Evelyn Gathieri uria ni muikari giti wa andu aria mari na mawathe kaunti-ini ya Nyandarua mari na atongoria angi marathingata thirikari gwikirira gukinyiriria mabataro ma andu ta aya niguo kumanyihiria kigiriko kiria makoragwo nakio. Mundu ucio wina mawathe ungimuteithiriria hanini umuhure njeki tu hanini kukungi ni egwitwara na Ngai wake ni eguka handu nigetha tweherie kanotion karia gakoragwo ho ati mundu ina wathe no nginya ateithio. Ona mabata maya ni maingi muno na gutireciria ni maingi uguo. Aikoya ni Nyandarua andu acio meumiritio ku muthenya wa muthenya ndendu ana Nyandarua peke yake koguo mena mabataro maingi muno. Thibitari ni wa JM Kariuki marathurimirwo gikiro kia mawathe maria mari namo makandikithio niguo mamenyeke indo iria marabatara cia kumateithiriria guthie ona kana kuhuthia mikarire yao. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Onjoria na aigithia kuma mwena wa Kamaki Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni matanyitwo kugunika na motungata ma mbeca na kuona ngombo thutha wa bengi ya Absa kuhingura ruhonge rweru mwena wa bypass Ruiru. Murugamiriri munene wa aigithia bengi-ini no Moses Muthui akiuga ati wonjoria mwena wa bypass ni urakura na gikiro kinene makiria agitariria muoroto wa bengi yo ari kuhura njeki gukura gwa biashara nini na nene guku bururi-ini. Aigithia mwena ucio no maugite kumana na kuongerereka gwa biashara motungata ma naihenya ma mbeca ni makoretwo magibatarania na njira nene. Guku kwina small business andu aria mena tu biashara tunini ni mena system njega ya gusupport biashara icio nini na nicio andu me guku ni ku andu marererera makuranie na andu koguo ithui turikaria Kamakis ni tucoketie ngatho muno ni Absa guka na bengi ingi ciothe tondu iguku moke tukuranie matigai. Absa's commitment to expand communities where financial services are needed is going to continue, and us is to make sure that our customers continue to build their prosperity. We like to say your story matters. Ene irafu kaunti-ini ya Nyeri ni matetetie thirikari ya kaunti yo ni kurutithia wira watho wa uramati wa thuguri ya njohi makiuga watho ucio uria uhitukitio kaunti-ini ithano cia gitaru gia gatagati ni kuraga uroraga biashara ciao. Ahuri biashara aya aria Jumaine mahurite kambi wabici-ini cia gavana Mutahi Kahiga marenda icunjĩ imwe cia watho ucio gucenjio. Thirikari ya Nyeri riu ikimahoya kumba kamiti iria iguikara thi na thirikari ya kaunti niguo kumulika mamwe ma mateta mao. Mwandiki witu mwena ucio Kamau wa Mwangi ni uri na riboti ino makiria. Roshine wairi wabici-ini cia gavana wa kaunti ya Nyeri ene irabu marokire gwetha giikaro na thirikari ya kaunti ino iria yambiriirie kurutithia wira watho wa kuramata thuguri ya njohi uria wahitukirio kaunti-ini cia Nyandarua, Kirinyaga,
Kiambu, Murang'a, Laikipia neno ya Nyeri niguo gwitikiria bara ya njohi na dawa cia kurevia guciara matunda. Na mona matiraheo mweke wa gucemania na utongoria wa kaunti mobo kuhinga barabara nene ya kuingira Nyeri tauni nja ya wabici icio. Maabitha borithi nao magithingirirwo gwikinya kuhingura barabara ino na kumetikiria gwetha giikaro na urugamiri wa thirikari ya Nyeri. Tuliukaga haha o muthenya watu wa kuiguo tugayanage mugate uria gavana ariaga na andu akia wira ono twamaheire mawira tukimaka tumaguta wega maika mawabici mega maina mawira mega kuba matingi understand wira wa irabu ati ni biashara na ni wira na wandikite andu ingi muno thiini wa county kugo maga gutuigua no tuyuka kumageithia. Maratetia watho uyu mweru makiuga wathie na mbere kurutithio wira. Irabu nyingi gatagati ka iria 3,800 ikoragwo kaunti-ini ya Nyeri ni ikuhingwo na uguo aikari ingi kurwo ni mawira. Na ntwatike public participation tukiraga biru ino eregetwo ikiregwo Nyandarua ikiregwo Laikipia ikiregwo Kirinyaga ikiregwo Murang'a guko no kwira implementwo kaiga twamwandikira marwa na mehaha tuge na audience nake akirega turero mieri iyo twahingite twambe turihe license tucoke tu apply license ya January iria iratuika license iyo tu applyite ni makadepend kana na residential ira tutamenyaga ni residential kuga atia no nyende aikare thi na andu aria macorire Nyeri mahote kumutariria ati gutire handu heritwo ni residential gutire handu heritwo haria kanitha ingikorwo indo icio citukanite kou gwethwo thayo uria ungituma indo icio ciothe cikaranie. Watho uria wathite irabu iria ciendagia njohi na irio hamwe kuhinguraga thaa 8 handu a mathaa mothe ukioneka gwakiriria marakara ma onjoria aya aria riu moritio kumba kamiti yao iria kunanira njung'wa na thirikari ya kaunti gwetha kihonia. Kuria tukomborete nyumba twakomborithirio na mathaa macio mathaa 8 ma kuruta wira no riu mathaa macio manyihite magoka hakuhi mathaa 6 mukomborithia wa nyumba ndaranyihia mbeca. Nitugo turi open hingo ciothe ati kugia na dialogue na kwaraniria na nigetha tugie na njira igukorwo ati iri no uguni hari mundu wothe. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri Njeta Kamau wa Mwangi. Arigitani ni mahinyiriirie kana ni matetetie uhuthiri muru wa dawa cia antibiotics makiuria arwaru mathie thibitari riria marwara handu ha kugura dawa matandikirwo makiuga ati mwiri wamenyera dawa ici hari hindi ingikinya ciage kuruta wira miri-ini na gucungiriria mirimo iria ibatie kurigitwo ni dawa icio kuregana nacio. Makiaria mari thukuru-ini wa urigitani wa Murang'a madagitari ni matiterithitie bata wa muingi guthie thibitari riria marwara niguo mageko ithimi na kwandikirwo dawa iria ciagiriire handu hao kuigurira dawa matekumenya uria ciagiriire kuhuthika kurana na murimu. Collaboration between the human health, animal health and the environment, because all of us exist in the same ecosystem and whatever affects one sector pours into the other sector and affects the other sector equally. Maroiga uhuthiri wa dawa cia antibiotics atari na kihariro ta kwaga kurumaniria uria mundu athirirwo kana kuhuthira iria ibatie kurua na murimu uria mundu ari naguo no gucungiriria dawa ici kwaga kuruta wira uria kwagiriire na ta uguo kwaga kuhonia murimu nginyagia kuri nyamu na mimera. So the remedy now is to ensure that we are using antibiotics when we need to. Ensure that when you are prescribed for an antibiotic, you finish the dose. Ensure you do not share your antibiotics with someone. Oho, maraiga uhuthiri wa dawa ici hari nyamu ta nguku niguo gucinoria ni undu ungihotamia ugima wa mwiri hari nyamu iyo o undu umwe na hari mundu. We want the public to be aware that this is going to cause health problems to them because they're taking small doses of an antibiotic that is also essential when they need it when they are sick. And when they are microdosing, they are also microdosing microbes that might not necessarily be making them sick, but they exist as part of their internal ecosystem and they are fueling a resistance in their body. Kiribotera Inooro TV, Njitagwo Wairimu wa Njogu. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo Nyandarua ni mathingatite ateti gwithema gutuhuka mĩario ĩngĩambatiria ũrugarĩ wa kĩũteti kaunti-inĩ ĩyo. Makiuga ũndũ ũyũ ũngĩrekererio gũthiĩ na mbere waya kũhotomia makinya marĩa thirikari ya kaunti ĩtacukitie harĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia gĩthomo mwena ũcio. Anyiti itemi aya marĩtio hĩndĩ igongona rĩa gatandatũ rĩa ũkũngũĩri wa arutwo 108 arĩa mathomete na kũhĩtũka kothi itiganĩte cia moko thukuru-inĩ wa Miharati Polytechnic kaunti-inĩ ĩyo. Simon Ngure nĩ ũrĩ na riboti ĩno.
Itamine ria kugacirithia ikiro cia githomo Nyandarua anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo kaunti-ini iyo maugite hari bata atongoria mwena uyu kunyitanira na gwithema na uteti ungithinikania muthingi mwega wa githomo uria wariirwo ni thirikari ya kaunti kuria ningi arutwo mathingatitwo kuhimbiria kothi citiganite cia moko niguo gutigirira ni mahota kwirugamirira uturo-ini wao. Umuthi ni tuma na murutwo ungi igana rimwe ria nyanya aria matuika guteithika na kothi mwanya mwanya mauma mena skills mauma mena uhoti wa kwikira maundu mao o enyewe. VTC cito ni citwikite cia gukira githomo gigokira arutwo andu aya maikaraga uguo matari wira joblessness makaheo kothi cia moko kiguo mifango na mitaratara ya kugacirithia githomo iho. Mwena-ini wao arutani maugite kothi iria arutwo maramukira thukuru-ini uyu wa miharate ni cia kirathi kia iguru makienda arutwo kuhuthira ugi uria magunikite naguo gwikuria o kiumbe o hamwe na bururi iritana riu rikinyitwo mbaru ni arutwo. Ciari aria mena ciana micii marauga ati guturi undu cingihota gwika maturehere nigetha kugerera thirikari ino itu ira mahe capitation ciana ici thome undu guku ti kuritu. Thirikari ni mateithagia na capitation cia kura training materials merihagira ringio mbeca nini cia irio na makahota guthoma kamagia na kothi ciao. Arutwo aria mahumbitwo thumbe maugite mari na mwihoko munene wa guteithika kumana na ugi uria megwateire thukuru-ini ucio. Yathomagira kothi ya wiring niyo ya thitima. Kothi iyo ni kundeithia muturire-ini wakwa niguhota gupromote mukuru na joy community ya gwitu. I pursued beauty therapy, a career that I love, and I hope because I've graduated it will help me take care of my life and start a business later on in life, and I'll be able to depend on myself. Ngiribotera Inoro TV kuma miharate gibeberi kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart for only 600